Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV ria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjirwa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaine ikiriko? Theophilus Church njathaine eitura ria Ngomongo Marurui, na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwe tofauti ugu ni gukinyaga gaku nikieka dukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamufitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agikati akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11
magithii makira mwathani ithuĩ twahunjia kũu Ngai mũno ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tũkahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uguoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tũrĩ makĩragĩra o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa njĩtagwo Muthoni wa Mburu. Twina Wamuyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers
maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tondo
wathani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ mwagĩrĩru na wĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa,
nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, we mũrĩithi mwega. Na ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndamathia yoete ithenya, na ĩkenda gũthũkia na kũhukia wĩra waku Ngai. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe hinya na ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku na kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru ona maathani maku ndihingagia mothe, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ, na nĩgetha mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo ũkiuma harĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩwe hinya witũ, nĩwe umithio witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha, na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũnyitanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie na ũgũteithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, makiumagara na makĩhũndũka na marĩ mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao, ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmahotanĩra. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, cianake ona cia airĩtu. Jehova, maũndũ-inĩ mao mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane nĩgetha ũmatoranĩrie. Mahumbe riri wa matu-inĩ ona wega wa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ Musa wathaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, nawe ũgatuĩka wa kũigua na gũthikĩrĩria. Ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ndũkae kũirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega. Ndakũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ twĩ wĩra wa moko maku. Ndũgathinĩkanie wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkae kũũharagania nĩ tondũ wa kũrakara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ. Twarana hamwe na ithuĩ mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie tũrĩithie na tũmenyerere. Ũrutani waku Jehova nĩguo twetereire, nĩguo twĩharagĩrĩria kũigua na gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya na arĩa kwa warĩ mũthenya, Jehova akorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke tũtũngwo nĩ wega waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ twaiga wĩ Ngai, maũndũ mothe mega nĩ megũka moko-inĩ maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tũkeoha matharaita ma matu-inĩ, na tũkeoha kiugo gĩaku, na tũkeoha gako ka ũthingu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩronene
kuneneha ritwa rĩaku rĩrotĩo ritwa rĩaku rĩrokumio ritwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩarĩrie yao ona muonere wao wa maũndũ ndahitha iroto ciao na cioneki moko-inĩ maku itikae kũiywo nĩ ũrĩa mũũru Jesu thamakĩra mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekumagara na arĩa maroimagara na arĩa marahũndũka othe me guoko-inĩ gwaku thabarĩ igũthio cia kũraihu na cia gũkuhĩ tweiga harĩwe mũrĩithi mwega nĩgetha tũtongorio tũrĩithie tu no tũmenyerere ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki ndetia araika gũtwarana hamwe na ithuĩ matũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ matũtigithũkanie na mĩbango yothe ũrĩa mũũru Ngai wĩ thamaka nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga harĩwe rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩega na rĩa Mwathani rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jesu witũ erire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na nĩ gĩgũtũria mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo mũnabii Jeremia 32 na thĩinĩ wa harĩa kamũraini-inĩ ka 15 mũraini-inĩ wa 15 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo ndĩrakirĩte ngeciria na nĩguo ndaire ngĩbanga na meciria makwa rũcinĩ rũrũ raini ĩno ĩkorwo itũ nĩ gũkorwo Jehova aroiga atĩrĩrĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũtekũgũra mũgũnda na ndũrĩ hĩndĩ ũtekũgĩa na mũgũnda waku ona to mũgũnda ona mũgũnda wa mũthabibũ. Nĩ gũkorwo Jehova aroiga na mũgambo mũnene kĩgongona-inĩ na nĩkĩo ũndũ ũyũ kũgeragia kũrũo naguo nĩ Saitani we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai witũ arokwĩhokera moko-inĩ maku mũgũnda na to mũgũnda tu ona mũgũnda wa mĩthabibũ. Mĩthabibũ ihinda rĩrĩ nĩ kũrũgamĩrĩra mũgũnda wĩna ũtonga mũnene. Andũ managia mĩgũnda na ĩgakorwo ndĩrĩ kĩndũ ĩroimia na ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa hoyaga na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie wambararie moko maku na igũrũ ũrĩa harĩ ũrĩ wĩre Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda na to mũgũnda tu mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda na to mũgũnda tu mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
na tondu uyu ni wira wa moko maku Mwathani. Jeremia akihingura wendia wa migunda na uguri wa migunda. Jeremia akihingura wendia wa nyumba na uguri wa nyumba. Aya ni kugura mekugura, na aria marenda kwendia nyumba meke undu ungi. Ndahingurithia nyumba icio marendia, ndahingurithia nyumba ciothe tungikorwo tubangite kwendia, nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu, ni mugunda wa mithabibu. Ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega, we Ngai wa iguru, we utari hindi ucenjagia no kagaruruka. We uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndamarathimira migunda ina umithio munene, ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno, ndamarathimira indo ciao. Jehova ni tondu ni uri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Nindakwambararia muno muriithi mwega, nindagutugiria muno muriithi mwega. Mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini, ati to migunda tu ni migunda ina umithio, to migunda tu ni migunda ya mithabibu. Gutiri hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake, gutiri hindi andu matekwigwatira mundu ploti ciake. Jehova muriithi wa riithi, muthamaki wa thamaki, thayo niwe uheanaga indo-ini, gikeno niwe uheanaga indo-ini. Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe, tuhe gikeno Ngai kigongona kiama. We uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi, we uyuritwo ni thayo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku, ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, njitikitie ni ugwika maundu manene, njitikitie ni ukwigocithia, ni tondu we witagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia no uguri, itura riu niriohekete, itura riu niriohetwo. Andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura, matiamukagira kana makona. Ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani, iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria, iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora, iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora. Ndohora ngari citu iria ciohetwo, ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri. Ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu, magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini, magikanyita kindu magatura na magaikara. Ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu, na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, we mwene thayo, we mwene riri. Wigocithie ni tondu ni uri hinya, wigocithie ni tondu ni uri uhoti, wionanie ni tondu wi mwihokeku. We Ngai utacenjagia no utagarurukaga. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru, ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira, lekereria hinya waku moko-ini maitu, lekereria utorania waku hinya-ini moko-ini maitu. Hinya waku reke wonekane Jesu kigongona githeru, ni tondu ni uri thayo na ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira, kiria gitu giothe kiohetwo ni ndakiohora, ngari citu iria ciohetwo ni ndaciohora, migunda itu iria yohetwo ni ndamiohora. Utonga witu munene na wa magegania na to utonga tu, utonga wina thayo na gikeno, utonga wina presence ya Ngai ni ndawohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndohora kiria giothe kiohetwo ni ago na araguri, kuria guothe guthiite gugakinyithio maguru ni ago na araguri, makigeria kuoha migunda itu. Ni ndatharurukania magongona mao na ndamacokia kurio.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno, na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku, thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu na ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba, aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩwe ndambararia, niwe ndanenehia, niwe ndatũgĩria, ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona manaruta, ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku, ndacineana harĩwe Mwathani. Hũthia project ici Mwathani, no provide nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa
mareka na maria marathie na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩ we Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega tondũ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũgũra na mũkũgũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ona mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, mabũrũri ma nanja. Ona ithuĩ tũrĩ gũkũ no tũkũgũra indo mabũrũri ma nanja. Ũguo rĩ, thĩno yothe ya Ngai ĩ moko-inĩ maitũ tũmĩ-control. Ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ, ĩ moko-inĩ ma ahoi Ngai, ĩ moko-inĩ ma etigĩri Ngai, ĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mendete Ngai. Ũguo amũkĩra kĩrathimo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ti niĩ ndĩroiga, nĩ Jehova mũnene wa ita ũroiga na ũgatarĩrio wega nĩgetha ũnyite owe Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. No kerwo mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ aromuonekanĩra mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai arorathima thigino yanyu. Ngai arotuĩka wa kũririkana igongona rĩothe ũrutĩte na igongona rĩothe wĩharĩrĩirie kũruta na igongona rĩothe wanaruta. Ngai aroririkana erekerie moko-inĩ maku mũgũnda, na to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wĩna riri, mũgũnda wĩna ũhotani, mũgũnda wĩna hinya wa Ngai, mũgũnda wĩna presence ya Ngai, mũgũnda wĩna thayũ, mũgũnda ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ wĩra wa Ngai na kũrĩ wĩra-inĩ waku. Ũguo Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra. Nayo mĩgũnda ĩrĩa yohetwo yaku, ĩrĩa yohetwo nĩ ago na aragũri, ĩrĩa ĩ magoti-inĩ, ũtwarĩtwo magoti-inĩ ũkĩenda gũtunywo, Ngai witũ arokũririkana na kwĩhokere thigino yaku, na kwĩhokere mĩnoga ĩyo yaku, amĩcokie moko-inĩ maku. Andũ manatunywo mĩgũnda, andũ manatunywo indo, andũ manatunywo nyũmba, Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, Ngai ũyũ ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũyũ woiga nĩwe Ngai wa Isiraeli, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩragwĩtĩkĩria atĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nyũmba ciaku nĩ igũcoka, mĩgũnda yaku nĩ igũcoka, indo ciaku iria ihurunjũkĩte nĩ igũcoka, na agitĩre kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene kana kĩnyinyi gĩtikae kũiywo nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, gĩtikae kũhurunjwo nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, gĩtikae kũhurunjwo nĩ ekinaĩ. Ngai akĩgitĩre mũno na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ wa igũrũ. Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩkũiya, Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩgũtunya kĩndũ gĩaku, Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩkũhenia nĩgetha egwatĩre kĩndũ kuma moko-inĩ maku, mũndũ wothe ũngĩkũhenia, mũndũ wothe ũngĩũka na rũrĩmĩ ruorongo, Ngai arogũtigithũkania nake. Rũrĩmĩ rwa maheni ti rwa Ngai, nĩ rwa kuma kusimu. Rũrĩmĩ rwa maheni rwa gũtunyana
ti rwa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ti rwa Ngai wa Isiraeli. Rũrĩmĩ ruo hinga, rũrĩmĩ rwa wara, Ngai ũyũ arogũtigithũkania naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arokwĩhokera kĩrĩa wĩrirĩirie, Ngai arokwĩhokera ploti ciaku, Ngai arokwĩhokera mũgũnda waku, Ngai arokwĩhokera nyũmba ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno na kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩana haragana. Nĩ ndera Ngai aririkane igongona wanaruta, maciaro ma mbere ũrutĩte, taithi ũrutĩte, indo heanĩte kanitha-inĩ. Ngai witũ aroririkana igongona wanaruta rĩ inene kana rĩ nyinyi. Maitho-inĩ ma Jesu Kristo akenagio nĩ tũhera twĩrĩ twa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Ndakenagio nĩ ũtonga mũnene ũrĩa andũ mararuta na mwĩtĩo makanitha-inĩ, ũrĩa andũ mararuta nĩgetha monekane, ũrĩa andũ maraheana nĩgetha monwo nĩ maheanire kanitha. Jesu arakenio nĩ tũhera twĩrĩ tũrĩa tũrarehwo na ngoro na meciria o mamwe, tũhera twĩrĩ twa mũtumia wa ndigwa, na koiga nĩ kweranwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩwe waruta ũtonga mũnene, tondũ ahotha ngoro yake, ahotha meciria make, na ndanareka mũndũ ũcio wĩ hau amenye kana ataũkwo nĩkĩ aruta. Ngai witũ aromũririkana igongona rĩothe wanaruta rĩtikũrĩra thĩ. Ĩyo nĩ thigino yaku. Nĩ wega tũikare tũkĩririkanagia Ngai na tũkĩmũririkanagĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ ndutĩte thigino yakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndutĩte maciaro makwa ma mbere ma mwaka ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndutĩte ũtonga wakwa, nĩ heanĩte kĩrĩa Ngai wanahe. Ũtonga wakwa nĩ twanagayana na kĩgongona, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩu nake Ngai akwĩhokere ũgũri na wamũkĩre ũtonga mũnene wa mũgũnda, na to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda nginya wĩna riri wa Ngai, nginya wĩna ũhotani wa Ngai, mũgũnda wĩna thayũ wa Ngai, mũgũnda wa mĩthabibũ. Ngai ũyũ arokũririkana, ririkania Ngai nĩ heanĩte mũgũnda kĩgongona-inĩ gĩkĩ gwakwo makanitha, nĩ heanĩte mũgũnda ngaruta igongona rĩakwa rĩa mũgũnda nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩakwo. Ngai ũromũririkania mũgũnda ũcio ndaũcoketie na agĩrĩire gũcokia maita igana kwa igana, tondũ mũgũnda wa Ngai nĩ ũnorithagia, mũgũnda wa Ngai nĩ wĩkĩrithagia, mũgũnda wa Ngai ndũhunithagia. Ũngĩheana mũgũnda kĩgongona-inĩ ũbatiĩ kwamũkĩra igana kwa igana, ũbatiĩ kwamũkĩra maita maingĩ, tondũ waheana kĩndũ kĩnoru na waheana tĩri-inĩ mũnoru, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Kĩrĩa ũheanĩte, mbeca iria ũheanĩte, nĩ ũbatiĩ kũririkania Ngai, niĩ nĩ kũhanda handĩte, na handĩte kĩndũ kĩnoru, ngahanda tĩri-inĩ ũrĩa mwega, ngahanda kĩgongona kĩrĩa kĩega, na ngetĩkia Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũkũndoranĩria na ũrĩa ũkũhotanĩra na ũrĩa ũgũtũma nyamũkĩre. Ũguo ũrogĩa na hinya wa Ngai na ũrogĩa na thayũ wa Ngai, na ũmenye nĩ Ngai wa Isiraeli ũroiga atĩ nyũmba ona mĩgũnda na mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani Ngai witũ amũrathimĩre kiugo kĩu, na ũmenye to mũgũnda tu ũragĩa, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna ũtonga mũnene, mũgũnda wĩna umithio. We towe wĩrĩtwo atĩ nĩ ũrĩthiaga kũgũra mĩgũnda kũrĩa cianda-inĩ ngurumo-inĩ, no ũgũre bara-inĩ, wambĩrĩrie gũkĩrĩmwo gwaka ma petrol station, wambĩrĩrie gũkĩrĩmwo gwaka mall. Ndũgecirie atĩ we no ũgĩthiĩ gwaka harĩa rũĩ-inĩ te haigagwo mbaũ cia gũkĩra. Ngai witũ nĩ Ngai wa gũtũhe kũrĩa gũtwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ Ngai wa gũtũhe tĩri ũrĩa mũnoru. Ngai witũ nĩ Ngai wa gũtũhe mĩgũnda kũndũ kũngĩrutĩka biacara. Ĩyo nĩyo mĩthabibũ, ĩyo nĩyo mĩthabibũ ĩrĩa tũrerirĩria. No ũyũ Ngai nĩ egwĩka ũguo, na Ngai nĩ aigua. Ona niĩ Ngai ũhe mũgũnda na ũhe mũgũnda kũndũ kwega mũno. Ndingĩremwo nĩ gwaka moro ta arũme arĩa angĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũigua tha, nĩ Ngai mũheani, nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai ũtarĩ kĩndũ atangĩkũhe. Iganĩra na wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ Ngai wa Isiraeli. Nĩ egũtũhe mĩgũnda, na to mũgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya kũmũtĩithia, nĩ mũgũnda ya kũmũgocithia, nĩ mĩgũnda ya kũmwambararithia, ti mĩgũnda ya kũgiginyana, na ti mĩgũnda ya mbara, ti mĩgũnda ya ũiti wa thakame, ti mĩgũnda ya gũtunyana. Nĩ mĩgũnda ũkũheo nĩ Ngai through mĩnoga yaku, thigino yaku, kwĩhokeka gwaku, kũhanda gwaku, ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa kũgetha. Mwathani Ngai witũ amũrathime.
muthenya umuthi ni kwenda kuhoya na andu aria marikitie kuruta fast fruit tondu ni tuthiete na andu ni mekwirutaniria na no marerutaniria na mwirutanirie ndukae gutigwo na thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Andu aya ni mehokekete kugerera thimu-ini ici ciakwa indo iria nyitete cia maciaro ma mbere, na no hari indo iria njetereire cia maciaro ma mbere. Mwathani ni maciaro ma mbere, ni maguguteithia, ni magukugocithia. Na tondu wi Ngai ni kuri marutite na ngoro na meciria, tondu ni moigite no mekuruta. Ni kuri marutite na igakinya. Jehova ndathimira andu aya marutite na meciria na ngoro, na aya maritie na tunua makoiga no mekuruta ona guikari atia kana atia. Jehova ona aria twaritie nao na makehoya na tukarikanira uria turikaniire, othe ndamaiga guoko-ini gwaku. Maririkane Ngai. Ndirikanira athuri aya na atumia, ndirikanira anake aya na iritu aya mehokekete, tukaraniria, tugacokaniria, na aya marutite, na aya makinyetie, othe ndamaiga kigongona-ini. Aya tucirite na tukaiguanira. Jehova, aya marutite na aria matarutite na no mekuruta me kigongona-ini giki. Ndarekereria hinya wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri wandeithirie ukinjira uyu waruta no hinga munene, macio timo maciaro make ma mbere, no kinjira uyu ni uici. Murekere marekere ni tondu ni uri tha. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. Ni thengiu Ngai kigongona kia ma. Ni kuri mbeca itumagwo paybill namba-ini, ukaigua ni waiganira ni maciaro macio ma mbere. Ni kuri ingi itumagwo call, Ngai ukaria na mugambo munene, uyu ni ahenania. Jehova ndukarekererie roho wa Anania kigongona-ini, tondu ni kunina ninaga. Ndukarekererie roho wa Safira kigongona-ini, ni ndaukania. Roho wa maheni ni ndaukania. Roho wa kuhenania ni ndaukania. O gicunji ni kiheo ritwa riakio, o uria gitarie thiini wa ritwa ria Jesu. Nyota o nyota wa kindu unyotoragwo no kiria mundu anyoteire. Aria manyoteire kirathimo na ni mehokekete Ngai na kuruta maciaro ma mbere, ndaria kirathimo iguru riao. Hingura mirango eno Jehova, na waya mahandite roho wa Anania na Safira maiguirire tha no mahe ihinda ringi. Ni maigua na ni manyitana ni mataukwo. Na Ngai wi Ngai, Ngai wi Ngai. Ni thengiu ni tondu ni unguragiria maundu maria mahithe. Ni thengiu ni tondu ni unguragiria hingo uria andu aku mari naguo, na ni thengiu ni tondu ni unguragiria aria umiranitie ngoro nao matari uhinga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogocwo. Ni thengiu ni tondu wandu aria mokite kigongona-ini moimite mabururi ma nanja, ona makerehera maciaro mao ma mbere direct kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Makoiga mbeca ici nicio tuthukumaga mabururi-ini maria turi, turathimire cio cire maciaro ma mbere. Uyu ni witikio, uyu ni hinya waku, uyu ni utorania waku. Ni thengiu ni tondu woguri uria mahete. Ngai kigongona kia matu-ini ndamahitha moko-ini maku na ndetikia wi Ngai. No ndaguthaitha muriithi mwega, turia Musa thaithanagirira Isiraeli, ndukareke roho wa Anania, ndukareke roho wa Safira wonekane kigongona-ini giki kuri andu aya. Ni tondu ni aku, ndukareke Mwathani, ndukareke. Ni ruo runene urerete mwana akagimara, agacoka karora mwena wa motho kana mwena wa urio. Ni ruo Mwathani, ni ruo mwana kunyarara kigongona,
Nĩruo Ngai kĩgongona kĩnene, nowe wĩ Ngai. Ndũkae kũrekereria ũru ona ũrĩkũ ũmakore. Nĩndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere marĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 iria marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa love offering ĩrĩa yothe marutĩte. Magongona mothe marutĩte. Indo ciothe maheanĩte. Ona aya maiguithĩtie roho wa Ngai ũru, magĩtua nĩ ũgĩ mũno na nĩ ara mũno. Jehova, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ andũ aku. Nĩndahera mawĩhia na mawaganu mao. Nĩndahera mũrĩithi mwega. Nĩndahera Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũndũ angĩmenya nĩ ahĩtĩtie, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kumbũrwo imbũragwo ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Nĩ gwĩkekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkareke tũrũgame na maheni kĩgongona-inĩ. Ndũkareke andũ aya maingĩrwo nĩ roho wa Anania. Ndũkareke Mwathani. Nĩndarega gũthika mbeũ njĩthĩ. Nĩndarega gũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai, nĩ tondũ wa kũrakaria roho mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani. Njũĩ we nĩwe mũrĩithi mwega. Njũĩ we nĩwe Ngai mwene ũhoti. Njũĩ we nĩwe Ngai mwene thayũ. Tungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku, mũthenya wa ũmũthĩ tindania naniĩ. Na ũngitĩre kũrĩa guothe ngũthiĩ. Jehova, nyita guoko arĩwe. Andũ aya makiumagara na makĩhũndũka, manyite guoko arĩwe, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge, amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩhoke Ngai, na mũndũ arie ma ĩrĩa ĩtathiraga, na ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia, na ĩrĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tondũ ndagarũrũkaga kana agacenjia. Nĩ ndĩronete andũ mandĩkĩte message kũnjũria ũhoro wa paybill number. Paybill number nĩ 400-1981. Tuticenjetie na ndiongereire ĩngĩ for now. Paybill number nĩ 400-1981. Kĩndũ kĩrĩa tuongereire nĩ namba cia thimũ 0742 38 38 38, 0742 41 41 41, 0721 332 331. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tondũ mathaa maitũ no mathiru, nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 verse 15. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũtekwamũkĩra mũgũnda ũrĩa wĩ waku, na to mũgũnda tu, ona mũgũnda wa mĩthabibũ. Nĩ kũrĩ mekũgũra mĩgũnda ĩna kahũa, ĩna macani, nĩ kũrĩ mekũgũra mĩgũnda ĩna matunda, mĩgũnda ĩna maciaro, no mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mwaka ũyũ ukiuga nĩ ũthirĩrĩkĩre, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thiĩ wambĩrĩrie gwetha mũgũnda na ũige deposit, na wambĩrĩrie kũigana mbeca nyinyi iria ciagĩrĩire. Icio ingĩ nĩ Ngai witũ kũmenya kũrĩa ikuma. Ndũkagĩe guoya,
Bwana asifiwe sana. Ni ndanona Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ makangegia nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩtigĩra. Ndanona Ngai akĩrũa mbara agatigĩrĩra nĩ athinĩkĩrĩria amuku akwa kona-inĩ nginya makoya moko igũrũ. Ngai ũyũ ũndũagĩrĩra mbara, Ngai ũyũ ũhotanagĩra, nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ti Ngai wa mathĩna, aca, ti Ngai wa mathirĩ. Egũkũrĩhĩra mathirĩ, Ngai ũyũ egũgwĩkĩra maũndũ manene, Ngai ũyũ akũhotanĩre, na Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo Ngai akũririkane na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Tuonane mathaa ma hwainĩ na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na atindanie hamwe na ithuĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ. Ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.